Yes, ni thangi muno mwiroreri tukunyite ogeni muthenya wa umuthi ngatho cia mwanya ndu wa guthii na mbere kurora mitambo eno itu ona gutwaranaga hamwe na ithu hindia turagwethera maundu maria marakunuka maria maratu affect the society na maundu mangi mwanya njitagwo muhia wa maingi na mwena uria ungi twina Timo Castro na tugacokia ngatho ni guthii na mbere na kwirorera tukauga ngai amurathime muno na angikorwo urerorera ni kuhoyaga ugatuika wa subscribe ukahinya notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera na muthenya wa muthi ntwetha mundu gwitwo Obed nake haha thutha wa kumuona kuria ng'enda-ini cia gukinyaniria akirira muno na tugakenda kumenya niki kiramuriria kaigura githii atia nginya turakiona uhoro wa ndiwe no urenda kwiyuraga no tondu twinake haha ni tukumunyita ogeni acoke atutaririe uria maundu maragithie mbere. Karibu sana guko gwito. Thank you very much. Ningeto tore mwake ngweta haria tondu hirire mundu na rugo ndahota ngina kugweta marito mothe nikio ndi ya muthenya umuthi kugo njitagwo Zebedi Obedi na ni thengi ugo munjithete nigetha njuke ndiruture nego mundu gwitwo Zebedi Obedi ukutira ndu mendete thayo muno makiria na tutiendete kuona mundu hi agitangika no tumurehe haha hote kwiyaria no ri ndu wa mwirori mundu wako na rita ria mbere ri no nyende tukumenye hihi Zebedi Obedi no tukoke tugithie na mbere ni Zebedi Obedi na guti mundu takio ifuru itu Kenya ndi ngire muini na ndi ana mutumia wakwa no muini atego tulize Zebedi ni muthuri wake. Okay. Yes. Wow. Muthenya wa hwairi tukiri na muthuri uyu nitwakonire haria mitambo-ini ya TikTok hihi ukiiturura ni ndu wa maundu matiganite na ikio tugone tukurehe ku muthenya wa umuthi ni TikTok ni ri maundu maingi muno. Yes. Riu muthenya wa umuthi ri gitumi tugwita haha ri ni uko gitutariria hihi nete kurathie na mbere tiguite kwina ngucanio mwanya iragithie na mbere hi gatagati gaku na mundu ungi na situation ira tha icio ria ikarite ko kiaria tukithererwo hihi uria kurathie na mbere. Thank you na nikio ndi haha nikio munjitire nigetha ngiuke kundu guku ni ndiruturure andu ingi ni makoretwo makiuria niki tutathiaga na Striza mukiso ni uguo niki tutathie tutonekaga uguo nake muno na niki ndiubure ha njuge by the way for now tena mwari umwe kuma mutumia wakwa ni yandige na to ngirigo ni gitumi gya kodiga ndandigira ati ni waganu mundu ucio nini ahire mbeca ni tondi ikarite wega ngiga wira na ria wira wathirire hau ni horu mathina makuru mambiriirie tondi ngihota gukita family iyo stress kunyumba ni stress na mwena mutumia wita mundurume wina utari na kindu kunyumba yo ni stress hindi wira wathirire turizania menire muno kumena yani ngina ngirigo kane kiondo ikiirio ngirigo ni ate gwathi na mbere tondu anjiririe kumena kuonaga ruta itari mundu hindi ni go stress yakwa ciambiriirie na kiria thiuko ino irariho Christmas yari gicagi igo nyambe thie huruke gicagi tondu mundu tutiramba kuigua nake ri ona mukuru wakwa ndowi na mukuru wakwa ni ararigago niki mwono wakwa ataracoka Nairobi akinjuria muri hamwe na mutumia waku ngimwire turi hamwe kwina thayo muingi muno nigu ndamwirire andi ahotire kumumburira hindi ria mami arigiro niki itaracoka ku Nairobi ino ni ndire kumenya muno gukinyira ngina thaa icio na ndie ndamwira owe turi hamwe na mutumia na mutumia ucio ni akwa ni anjikite matharau mari itare ndona matharau ni marita itare ndeci ati mundu ucio no anjike matharau itare ngina ndakora ati ni no thugunde aranjikire matharau itare ndona anikio ni njugite njuke ndiruture haha na muturire wakwa ihatikaine na muturire wakwa ukoretwo wa stress ni ona tigani ngai na kwaragirinia andu uguo ni thaa icio kwa ndingire haha ndingire muoyo tondu ndiugaga ati mutumia ucio wakwa no amene gukorwo ati ni ati wira wakwa no wathira amenera kigothina ni tobe tuthi thutha hanini thutha wa event ire yekitwo haria Bruce Springsteen ngurikana maundu mahania ta maikara wega na ni ngurikana ngioka gwika interview haria bypass bypass nete guthire na mbere iro githira
ona ndingikwira ona thaici ona ndi kuma wira wakwa wathira ndagi na stress na ciuria nyingi muno tondu wira wakwa ule ndarutaga no matunda nguririka na matunda ona tondu magunaga makiruta wira wa matunda ndarutagira rwai tondu ikaraga handu itura rĩa Mwiki Mwiki Kasarani nindahuthiraga fare nindahuthiraga fare ukinya ngina kundu guku tondu fare ndakihuthiraga mwana meri ukona ngina faida ile we urona we mwene ri gutire ni hakinyire matunda makiamba kwaga na matunda maria moneka ri makianji guthuka hathara yakwa ingirire hau wira ucio no kuhinga ndahingire tondu wira ucio ndurakia family yakwa ndurakita hau niho riu wira ndahinga mutumia anjirire riu ni twaimono nawe nake nithamba moko ugu akwirire ni agwithamba yani thamba ugu moko ni wauga ohoro wa kuhuthira fare wahuthagira fare ta 200 uguo kuona wira uyu ni wira tuge wambagia ri niki gatumite wage taringi gukuhiriria wira mutigakorwo mura travel muno na we niwe urakiruta wira ndahigire wira kuria rwai to nikuo twatwire twikaraga tene nikuo njuikaine nikuo ndoikaine muno ngiuga reke matunda makwa ndimacokie kunduku nigetha na wendi wakwa wari ati ni ndirugami piu kiamina ati wathire na mbere ngina thaici ndi ndiuragia utuko na muthenya utuko na muthenya ni ndiuragia niona wanyona haha ni ngikwira hinde nyuma kuoya gibande giakwa kuma Mwiki ngina hana Roysambu ndoka maguru tondu ndire no agiri kumuhurira gutumire fare turakiri o mundu waku undu wa mbere namba yakwa kuigua fununu tondu ndimuhoragira akwe muteja na timu yake ni yorire ni mundu ucio ndongihota ngina kumukinyira ndenda tucoke thutha hanini hena andu auga wathurwo ni kindu gitwo thina uga horo wa thina na ithuĩ nĩtũĩ history yanyu harĩa twamukorire nĩ ngwĩciria nĩ ithuĩ na mũhĩa twokire gwĩka kĩrĩa nĩtũĩ harĩa twamukorire na hĩndĩ ĩyo mwarĩ na thĩna mũno na mwarĩ o hamwe nĩkĩ gĩatũma thaa ici ũgwete ũhoro wa thĩna nĩ thĩna watũma agũthũre angĩkorwo ndagũthũrire rĩrĩa mwarĩ na thĩna hĩndĩ ĩyo rĩ thaa ici at least Ngai oka hanini rĩ nĩkĩ gĩatũma uge ũgwete ũhoro wa thĩna ndaigua ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ tondũ ndaiga wĩra wa matunda rĩ nĩkĩo gĩatũma njuge ũguo mutumia ucio akijira riu we ndakwihokera maundu mothe utuhonie nyingire muwira wakwa riu wathira hau niho augire ni anithamba muno tondu onaga taita muteithagia ona hanini augire ona we nduri no teithio muturire-ini wake augire na muteithio muturire-ini wake pole sana riu ri tukirio hau ri no akwa ukiaria uhoro wa riu gucoka nyumba muraikaraga nyumba kana ni muraikaraga hamwe hindi no riu wira wathira ni turikaraga hamwe na ndakwira turikaraga muturi wa stress ni ndoire maguru ngiuma ndenda kumenya stress ici uti stress ati akawaida gituma mundu umekastro athie na matharau mayo urenda kugari ni undu wa mwiroreri ni maundu ta mariko mathia na mbere nyumba iyo ma megutuma utuike ni ukuma na igwe kwiruta muoyo ni undu mutumia ucio ri rimwe ndathia kumwariria ukona ngina ndenda ngina kunjariria maundu maria wiguaga yani mundu mekienda ri mundu ucio ndarakuhingiria na maundu maingi muno ndaumire tondu ni ndina giconoko hakwa mundu ni andeithia ni giconoka ngikorwo nyumba ino ri ni we araruta kira kindu ri nyingi ni hakwa ngiconoka ni ngiumagara ngithie ugutu wa kuingatire na TV ni ndomagarire Obed ndirenda uthererie mwiroreri haha tondu mwiroreri ni arerorera agiko thaa ici uraconoka niki na hau gabere riria mwari na thina piu ndwaconokaga ndwaconokaga na mwari na thina ndira guconoka ni riri ugikorwo mundu uyu niuga ni agwithamba moko ri mugikana nake ati hau ana nyuna mujokerie mitandu wa media ugikorwo mundu yakwa ni agwithamba moko ri na mundu ucio wira wathiru ndakoragiria ri we witawe ungika atia no age hau no kiage wa gwika no riri kuma riu maundu macenjia ri no nguri he maundu tuge fani wonete mena mutumia waku mutumia wakwa tondu
nä ngå ririkana nginya event kå rä a yekwo rä nä aririe na akiuga andå nä marona ata ingä kå mena atä magecia ndagä a mbeca nä ngå kå mena no niä ndigå kå mena nä ona ta heno ndå hokire hau gatagatä nä ha rå ä rwarä tereire må karo harä a må tumia wakwa nä acenjia na rä ti nene må no na å gå cenjia å gatå ra nä gå cenjia na njä ra ä rä kå agä cenjia kuona må ndå å yå rä å ndå å rä a må raikara må ndå å rä a må raikaraga rä nake rä nä ambia gå cenjia å gä korwo nä kå ndå må ndå å cio kå ndå wathiä rä ndangä amba kå nä hoya rå tha niä nä kå hoya rå tha na niä må tumia kå wanyita we nä må tumia sorry nä må tukanire pole sana njohere tondå ndämutukanire thaa ici coke må rori må hera nä gå gä theka ndämutukanire må no ndämbaithe ndämutukane må tå rä re tondå må tå rä wakwa ndirona yani ni hakwa ndä må kinyu må ico ni ndirä må ndå atä gå kaga media na maå ndå makwa nä njikaraga ngirä te å guo makandäaga na ndiona ndikwenda marä rä ngä na ndienda rä u nginya turizorio atä rä rä kå må ndå angä må igua gä tå mi ya kuga nä nithama moko rä na kå ndirika rä onake ni no nyende no gä korwo angä kå yumä ria rä no yumä rie tå må hå rä re thimå rä u må ngä må na nä sawa no tå keno ngene aya å bendi ngå ria atä rä rä before uke guko social media kuga nä å kinyä te må ico nginya nä å renda kwä yå raga rä tondå å guo nä guo ndä raiguire må thenya wa ira rä nä å geretie gwetha andå tarä ngä å hä gä rä ru å horo waigie kä hiko andå tarä ngä mena experience mamwarä rie ona å tanatua matua macio ma kuma må ciä kuona atä nä å ranyararwo tarä ngä tondå ndå kä rä na mbia rä nä wageretie gwetha må ndå å ngä å ka må ndå amwarä rie muone å rä a kä hiko käanyå gä kå rå gama ona ti å mwe kana ĩrĩ kana atatũ kana ana kana atano kana atandatũ ndaneta rĩu kana tũranyitana ndaneta andũ aingĩ mũno amwe ngamahũrĩra thimũ makarega kuoya amwe magoka tũkaria ũkona mũndũ ũcio rĩ gũtirĩ ũteithio enaguo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku no rĩu no ũkuongerera stress tondũ mũndũ ũcio rĩ gĩkeno gĩake nĩ tũtigane andũ aingĩ no makene mũno tutiganite na Triza ndio mo ko nä mwatigana ndio mkoja rĩu magũkena mũno na no sawa nani niĩ gwakinya hau nĩ mũkwĩhoya ũrĩa ngwenda rĩ nĩ ngũkinya tũrĩ hau rĩ mũndũ gwĩtwo Zebedi rĩ na atũra nĩ kwetwo kĩrĩ kũmwetha na thimũ ndaranyitĩkana no ngwĩhoka nĩ arĩa aratũkinyagĩra na kũrĩa ikara ngwĩhoka ndathamĩte wanageria guthi kuu gwetha thayo ukaingatwo kuona ati niwe waumire tondu we niwe waumire ndũingatirwo thengio nĩ kĩũria kĩu nĩ kĩrĩa njĩkaga rĩ ndauma handũ na ndauma tondũ nĩ thũire matharaũ mũno nĩ thũire matharaũ mũno na ũndũ ũrĩa niĩ ndirenda niĩ nĩ ndĩrehoya Ngai niĩ ngĩrũgamia Triza thaa ici ndangĩruta ciringi yake anengere for now ndangĩruta ciringi yakwa anengere no no wa disappointed nĩ kũgũithia wĩra no korwo nĩkĩo gĩtũmi tikwenda gwakwa tikwenda gwakwa mũndũ nĩ arĩ chance ĩngĩ mũndũ atarĩ chance ĩngĩ nĩ hego second chance mũndũ nĩ hego chance ĩngĩ ya kerĩ ona Ngai nĩ heanaga second ya ĩngĩ no ũndũ ũrĩa ngĩhoya atĩrĩrĩ niĩ ngĩona chance ĩngĩ ya kerĩ niĩ ndĩrenda kwĩrũgamia niĩ ndĩrũgamie atĩ mũndũ ũcio ũngĩkorwo nĩ agoka niĩ angore ũrũgamĩte niĩ ndĩrũgamĩtie na magũrũ merĩ ti kũgũrũ kũmwe ta gathua ndĩrũgamĩtie na magũrũ merĩ no ngene mũno atĩ mũndũ ũcio ndirenda rĩu anjethe wenda agwethe rĩu anjĩ kũnjetha nĩ ũrĩa Ngai anjĩkĩire nĩguo ndĩrenda Ngai anjĩkĩre kĩũndũ mũtumia ũcio wakwa atige kũnyarara nĩ thĩna nguga nĩ thĩna nĩ rĩrĩ tondũ ũcio nĩ thĩna rĩko niĩ ndingĩhota thaa ici ndingĩkorwo ndikwĩhota kwĩgũrĩra nginya kamabutu nginya karatũ rĩ na ti atĩ ndicarĩtie mawĩra nĩ njarĩtie mawĩra mũno nginya mawĩra ma mũjengo nĩ njarĩtie na makagũtha ihiga ngarigwo mũtũrĩre wakwa nĩkĩ maũndũ mothe makwa nĩ magũthĩte ihiga ngarigwo nĩkĩ we no wende kũrũgamia mũciĩ waku rĩngĩ kana no wende mwĩke reconciliation
gutire ni toro ndimuthuire ri ni ndimuthuire na ngwa ni athuire ri ni ndimuthuire na ndiraugire ngwenda kwirugamia ndikwenda ringi giconoko ngwenda ni kwirugamia ni ndirugamie ono ngikorwo ni kanyamũ gagete gwatega kama tumbi nguthi kwiga haria nyambe ndirugamie ndi yake nie ati agiuka akore mundu uyu ri nima no ahote kwirugamia na ndihoe ngai adirikane muno njane nene muno na kuririkana riu ni ihoya riega turi hau ri ndero njire ni challenges taire kuhiu koretwo kigerera cia riri ukorwo urathie na mundu wikirathie ki iguru hihi gugukira to ni kugwetete handu kauga andu maroria mutirathi nake event enda guthina undu ucio ri hindi ya sorry to say hindi mutumia agia na ritwa ri reke njuge kuga ati ritwa rinene ni tondu turize ndari ritwa rinene uguo tucidana ritwa ati rinene uguo gukorwo riu ati nio ringituma andirike nani ni ndaugaga ati riri kwihoya ni ukorwo turiza ugagire ritwa mundu ucio no tuhotage gukinyukani nake no ngena muno nani mundu ucio ni ukangaruruka ndarigo gitumia ukungaruruka niki gukoria ukiuria muhia akoria o ringi kuma hindi waumire gwaku ri hindi ukiuma ugitiga Trizari hihi ona thutha wa gwetha andu moke mamwaririe ni uri wageria gucoka wone tondu ni wakiumire wone Trizari agugutristate ndi ndagari gucoka hakwa na ndingigeria ngina itarugamĩtie nie uguo haja yaku ni kurugama nie ndingigeria ngina kumwetha riu ndienda we yanjethe hena comment ni tufuataga muno social media na riria urathire live ni turathire through comments na andu makauga nduraumukania ndeto icio wega na andu makauga hihi no mukorwo nginya mubangite nginya na Trizari kurigana na uria ndirakionire message comment cia andu message ni kakara na angi makauga ni kakara na angi makauga uthio wethe wira ndi uhoro ucio wewe gukoya ati andu makuga thi njethe wira hau ni ngugite hau thutha ni ngugite atiriri ni njethete wira tete ndiethete wira wira ni ndiwethete na ngetha na riu ri gutire undu ono umwe ungiuka ati ni gukorwo ati tubanganite gutire ona meciria ngikona namo gutire meciria ta macio ona hanini anikio ni ndiraugire tondu ni ungikorwo ndakwira ungikorwo ni ndakumwetha mbere tene ngina hindi igongona na Trizari nengiethete andu a media na riu uhoro uyu ri ni undindikite muno abioti halini zebed ngina hindi igongona kwari na maundu mangiatumire wethe media muno mariku maingi muno tucokie thutha tuyoro baranginya maingi muno maria mangiatumire tuke guku kwanja nie njuke ni maundu ta mariku maingi muno ni mariku thikiriria horera maundu maingi muno nikio ndira na itheru nikende uthutugire ni kuiturura ni andu ingi ni mamenire muno makimera na andu ingi ngina makenyamuka tondu ndaingirira uria Trizari ateithirio na andu makenuma muno na ngikiririria muno ngira Ngai uhe ukiriririe tondu ndagerera hindi igongona ria Trizari ndagerera moritu maingi muno ni ndagereire na thaa ici ngiugikorwo ni ndagereire macio ri ona thaa ici no ndiragerera riu koguo gikombe ngina kia ruo ngina thaa ici no ndirakinyuira no uranyuira ni wega njurie kiuria na ni wega ega twacoka igongona-ini igongona thia ni kugire na micike ni kuririkana na kiu ni kiuria very important na tutire tuoria nete gwathiaga na mbere hihi
misike azin misike nituonire hega video ndonete gwaku kodo gutuka kiodo gani kiorire anga gwathire ate utire kiodo na kimwe kiorire gutio na maundu mama matiriza morire tondu maundu mothe ni mathire wega na ndire yari yakwa njuga atiriri hindi igongona ria tiriza andu ingi ni menda kunjikenja muno na andu ingi ni manimukire muno niki giatuma kuthuru kuria comment tondu acokire ngingia live kumacokeria ngatho kiuga andu ingi makiodi kwenda tutikwenda ngatho wanyita tondu monire atiriri ni gwicokia ndecokia tondu mundu ni agia mbeca na kio ndirakwira gikombe kia ruo ngina thaici tikite ati ni nywereire ngina thaici no ndirakinywira na ni nguthi na mbere na gukinywira ngina rira Ngai akwenda njegere thino tuguthi na mbere na kunyitithania igongona na situation hindi iria Triza okire limelight-ini kana gucoka reke tuge tuhuthirire twa gucoka ri gwiciria ona twathirie na mundu gwitwo muhia na twarutire Triza iyo ndio akomaga kanitha-ini na ndwariho mundu gwitwo Obed ndwariho arafu tugicoka tugiuka kumenya kumbe Triza ona ni ahikite ni mathina matumite mukoro mutari hamwe ngurie riu kiuria gia tha ici angikorwo hindi iyo mathina macio mwahitukarira muri o hamwe agikomaga kanitha-ini ri ni thina uriku uyu tha ici ungikuruta gwaku ndiraoria on behalf ya mwiroreri wi hau tondu ni arenda kumenya ndakura atiriri kwiruta gwakwa ri kuu ri ni kuona ni ndaigire wira ugethira na guikara kundu ngikara wita mundurume ni oyaga tumaguru akiumagarira mundurume ni oyaga ngina kabagi agathie ngina kuria keriturura tondu nini ndiraikara nyumba iyo ndamenyaga maria ndageragira gikone na igira mundu arakwariria ri mugute ona gikone aguteithĩtie ri na mundu arakumena ni tondu wa kiugo wira ri mundu ucio ri to muikare ku ngina mwikane undu ndwehere ni ngithira makwa eni andu ni maroria atiriri haria tha ici Triza ena ritwa maundu maya mwagite guthie gusolve hatari na kamera niki tondu Triza tha ici maundu maya taringi no mathie uguo mamuthukirie nginya wira ni brand ambassador tha ici yani kito wira maundu maya no mathie mamuthukirie nginya ke wira hihi ungikena rira muri inyuothe thi kana no ukene Triza hau ari mundu wi hau riu ni ndiroria on behalf ya mundu rerorera hau tondu ni comment section igwa kana mwaki no ngene muno atutigera ndigere gina kumuthukiria ritwa na hanini tondu na ndigenda gina gwithukiria ritwa na hanini ndikana turanyitana na wanjuria ati akihekeri wanjuria ndakwa thaici na maundu maingi muno marangia mutwe hekeri wanjira no nye ndugicokere ndoria atiriri kuna Triza ritwa riake ri iguru haria na tuge uhoro uyu wa kihiko niki gitumite mukoro mutangisolve ja wa kamera nigetha nginya tuge mwaiguithania ri nirona ritwa ria Triza ritiguthuka Triza no aruse nginya mawira tondu ni brand ambassador tha ici maundu make ni marathi wega andu ni mamwe tha ici ukona undu ucio ungi affect Triza negatively we hau niho gikeno giaku kingikorwo kiu tikio gikeno giakwa no wanjuria turegete guthie gusolve maundu macio behind the camera niki na ati ndakwa ngeretie maundu maria mothe nie nguhota wenga mwita ni aregire ndakurire auga anjiri ni thamba moko ndana mugeria muno ni aregire wina mathungi muri athimu uguo niguo angiuga mahurire tondu mundu witwo Timo ri utirugana rutari miena iri niguona ni wega tugeri kuhurira Triza thimu turi o haha tutanauma kamera-ini na ndikana tukumunyita mwethe reke tumenyage ni twageragia tumenyage ni tugeririe kumwetha twaremwo tondu gutiri koini itari miena iri true Ngai ateithie ingi ndari online no mugeria ndo ina thimu ina network tungihura nayo no mugeria kageria nana yaku ni tare tugeria ni yako anita kera namba tuonekana mwiroreri turathi na mbere na kwaraniria na mundu gwitwo Obed the bed
ohoro waigi maundu macio mara trend kuria mwena wa ng'enda cia ukinyaniria na mutukiririe no twende kumenya muno maundu maya from both sides nĩgetha gũtigatuĩke atĩ he maundu ma gũthũka tuheanire mwena ũmwe wa rũgano. Yeah, this is a very young marriage. The person you've called is not reachable. Na no twende muno tukimenya na mundu wi hau ohegirire uhoro wa kihiko mundu witwo muhia no twende muno andu aya maririo tondu this is a young couple, very young, na ni gukoragwo na challenges nyingi muno makiria. Yeah, na mbeo ndageria gwika uria ri ndiraingira but kegeri kumwetha kiria Zebedi ni na begi tukimunyita nayo Hũthĩra gũĩyo. Na mbeo no ahũthagĩra ii. Kĩmeka nĩekĩrĩte na begi gũkũ mĩtambo-inĩ. Namba no ĩno. Namba no ĩyo. Unfortunately nĩ twaga mũndũ gwĩtwo Triza. Nĩ tũkũgeria kũmwetha na makinya angĩkorwo no hakorwo hega. Nĩ tũkũgeria kũmwetha. Actually no twĩke next part ya video no tumenye tondu no twende muno kuringana na situation iria twakorire andu aya mari no twende muno tukiona magikara na gikeno ti wendi witu tuone andu tacio magithigana na gwiciria ihiko ni cire maundu macio ni cire challenges andu maturanagia ni kuiguithania mundu gwitwo Zebedi Obed twakuona live muthenya ucio wa ira ri utaugo gukuritie mundu gwitwo Obed Zebed andu marorie ni kihiko renda kana ni wira for now ri weta muthuri ri gutie muthuri athuire kihiko ni Triza tondu ndimwendete muno na ndamwendete na thaa ici ndiguaga no enjike uguo Triza ndari anjika mutharau kuma hinde twahikanirie na hinde igongona rigioka uguo ni ambie kuigi tumatharu tunini hindi akihe mbeca ndaiga wira ucio mbeca ciarĩ cigana citarĩ mbeca nyingĩ ciarĩ ngiri 100 riu angikorwo mundu ucio wauga mweka igongona akiambiriria tumatharau na niona ni akuhe ngiri 100 nikona ni mundu ucio ni akwendete amwendete unaona ndiwi kana ni muri waikara uguo we na Triza ukimuria maidia haha ari ni kari ha turahitia nigetha turore tondu ni nyonete ni uracekia na ki uguo tondu andu ni kwaraniria maranagĩria ni twanagĩria tondu mucio uturagio ni kwaraniria mucio uturagio ati ni kwaraniria muthuri na mutumia nire na ndaneta ngina thuri Trizarĩrie makuga matirenda niki tondu mundu uyu ri orire ngũria kiambiriria ri hindi onire wena wathira ni uguo no ni horire ndĩrenda gũkũria kĩũria kĩngĩ haha tondu mostly andu aingĩ macenjagia ri he mundu kwa gĩtheca cindano na hau we ni ura suspect kana ukona ta hari andu marathukia mutumia waku to Triza ni aceraga na andu andu akimagwete ndigikimagweta tondu ndauga Triza ni aceraga na andu tondu ariri muti mundu angihota gwikara uguo atagucera na andu tondu nani uceraga na andu nani ni njeraga na andu na ndire ndaigua undu mundu anjirite agoka akanjira kiki ti Triza anjirire Triza gwikaga aca ni hakwa ndire ndaigua we mwararĩri otaugo ũrakĩrorera nĩ twakorwo tũgĩetha mũndũ gwĩtwo Triza na nĩ twamwaga tũgũthiĩ na mbere na tũikara tũkĩgeragia tuone kana nĩ tũkũmũnyitia Zebedi ngũria atĩrĩrĩ ngũkũria o rĩngĩ what is the main aim or the main reason ya gũka kwa kumĩra nenda-inĩ na rĩu rĩ situation ĩno ĩroka mũgakora handũ mũragwĩta ũhoro wa muoyo rĩ na hĩndĩ ĩrĩa mwari na thĩna mũno mũtiaragia ũhoro wa kwĩyũraga kana atĩ mũndũ gwĩtwo mũhĩa mũtiarĩ na ũhoro wa kwĩruta muoyo nĩkĩ kĩu thaa ici kĩratũma nginya gũgakinyĩrĩra hau nĩ ndĩraiguire ira mwĩ live
ugituika ati inyuo both of you ni muragweta horo wa either ndiye kwiruta muoyo ona mutumia no aragweta niguo ndiraiguire live ona ke no aragweta horo wa kwiruta muoyo sure ndiraiguire icio icio cikegwetwo ku live ini ya no ure na ndakwira ni ndakwira thaa ici ri thaa ici niyo ndingire haha twari na inyue na kuringana ni tondu nganiri na andu uguo tuga text na andu uguo makanjira wekiririria kakiririria muno tondu kwina kuna ndakwira niyo na maita maingi no ngure ndiko uguo ngiariria maundu kuri kindu kiu kiumanite nako na ira ndiale life andu ni marayumirite na njia nene muno kumenya Obedi nike kiramuria na ndemuri hau thutha nie niritaze Obedi njukite haha kuga ndithuire mucii wakwa nani ngikoro ati nie no ndihote kwirugamia ni ndirugamie tina mbeca mutumia kana ciagu ciakwa kana nie ngoro ati ndina handu ndiraroka kawira ati mutumia ucio no gikoro ni akanjaria akoni ndirugamirie riu mundu gwitwo Obedi ri nona tuga ni wira wira uri nditwigite wira wa 100 na tukagwithia ungida guteithika ati what will be the difference ona kwira gwatiriri wira waku ri kwina andu manaiga wira ukagwa ati kwenda kwa mundu mawira ni mathia na mawira ma matunda ni mathiaga makagwithia mundu muno tondu kwanja hindi ya heho wira matunda ni uthiaga ukagwithia mundu muno wakora ni hathara theri wira ucio no kuhinga ungihinga ni ndamwire wira ucio ndiuhinge tongiona ni hathara na ngiuka kuhinga ondu wako makarini ati ndiariona ciringi ati ndecefire muhuko tondu ndakwira faida ndonaga ri ti faida nene muno tondu ugaga ati wira ucio ni ukuinua nie na hote gukia family yakwa maundu maria mothe mareka na thaa ici ni ngoretwo ndina stress wigite wira ugakorwo ni wagwa undu ucio niguo ndirehe stress naguo muno ati thaa ici nyingi Obedi tugithiete na mbere wega biu riu kiuria kiria kinene ri kana the main question of this interview ni ati mwina challenges haria mucii muragerera mugeretie maundu mukageria wira gukarema ukagerera na hahe na issue ya depression nigo tugweteire handu ati nginya kuma gicagi ni mundu rakohire bio coke Nairobi riu ni atia ungika nigetha utuike riu no warugama riu abo twambe tutigane riu na mucii we ukorwo ati riu ni urugamite ati riu no getha andu aku ri we murugamu riu ni no njugire ni ngionaga chance ni ona wira matura ndingiga ringi no njari undu uria ngika kungikorwo kwina mundu haria angigua no ahe wira ni gutire thaa ici wira itangiruta aria nginyite gutire wira thaa ici itangiruta tondu nie ni nginyite muico piu gutire wira itangiruta ona wiko ni wira wothe ni mundu erutire hau ni ahe ati ndirahota ni kuona ciringi 200 makwa ti ma mundu makwa ati no ngikoro mundu ucio ni agoka ni agacoka akora ni ndina gwakwa akora nie ndikinyite na ndirutire maundu mega mundu gwitwo muhia ani meciria makore maranjira ni atiriri riria Triza acokire limelight-ini ri gwiciria mari na expectations nyingi muno mari eri in which expectations icio cikiaga gukinyanira tondu nirona thaa ici turetha Triza na tukamwaga na agikorwo he mundu urerera video ino na niwe kuria angiruta Triza athia mwaririe tondu kana abe aririo tondu nirona ni tuga ginya post marapostite othe ati muturire ni muritu kaba mundu eke ati koguo andu aya hena kindu marahitukira hena undu marahitukira na gwiciria ni expectations icio nene moni
monire kana maigire after the event na ni kire ingiuga utire ritwa riukaga na mbia uhuthagira ritwa gwetha mbia niguo koguo ino ni issue iria andu mangĩingĩrĩra andu aria mari uge muno ohoro ingi kihiko gwiciria ona ni mabatie makorwo na financial advisor nigetha mbia icio mona hĩndĩ ya event ri hakorwo hena mundu kumera uria magucionjorithia ciarane andu nigetha matigagicoke thina-inĩ rĩngĩ uguo niguo ni ndireciria mundu gwitwo Obed ni watwira gutire wira ungiruta riu ndirenda waririe mundu umwe kuria ndiruta ndirenda waririe mundu wi hau taringi wina wira taringi ena kibaro angenda gugwitira umwire uria angikunyithia. Thank you mundu gwitwo Castro na kunjuria kiuri kiu na kwihoya turaka ni kanya gabata muno ndanona andu ingi andu a migunda makambuni mahetetiriza wira ona ni no ndimahoe ni mwene nitorongere na followers muno kuri Facebook kuri muno wa Facebook tondu ngina Facebook yakwa njugaga Zebedi Obedi thina ni umago ngina kuri muno wa TikTok ni Zebedi Obedi ona kudi na ma followers na andu magakihega na muisi si mona jita wate gift na like na mani follow ko toro nya muisi yole ni diwe duikana TikTok ni kirehaga no ikonya muisi ni zirehaga ri du ni ne heago gift basi na followers na like na mundu angikora hu wena kawira wothe ni ndugutire riu thaa ici riu ni njugite riu ni gutire wira itangiruta ndiro nduracagura ni ndigucagura ni gutire wira itakurutanie ngibona ngina ngibona thaa ici njitiro thaa ici ni gutire wira itangiruta na nikio ndirahoya na njira gitio mundu angikora ari ngonitha anjitire kawira ni njoete moko iguru na nguga riu ni ndita muthuri kafanya njiri maisha mako wero wanza upia ndimambirie wero menye ati nini ni nderogamia turonie maundu mara nyonete ndiro na maisha-ini makwa riu ri ni undu gukwira ri ukwira ni ingena kwina thayo ingena ni mwiguithanie nao na mutumia tondu tiwega gute mucii no turio hau ri oguo rauga uhoro wa wira kaundu ngika na uhoro wa ma pressure na ma depression ri ndugetikire maundu mau makuingire mutwe koragwo na andu ri aragia nao na ithe tuhuragire thimu tuwega karaniria na John hani ukugia andu magukuhurira makuoni uri ku deal na icio na murori aiko wi hau wi marriage counselor kana psychiatrist mwanake o namba yake ni akuheana haha mwitikire kwaria nake na iko wino ndungi munyitirira itikira kumuteithio riu andu tutengerage rucio tugage atiriri ati Zebedi ni aronirie undu riu turathie thibitari na icio ingioneka na ihenya muno kana Zebedi ni aronirie undu tungicanga na ihenya muno uguo mundu hindi ria ahe ihwa riake hindi ria ki hindi ria ho aiko wina wira hau ungimuhe kana kaundu gothe ungimunyitirira nako namba yake ni twerekeire kumwitia riu na ndukemene mundu gwitwo Zebedi ndugetikire kwimena tondu rameno wi mutumia tondu ri wira mundu rumene kwiyumia twanagwa na tukarugama ringi uguo na ndugetikire kwimena tuhe namba ya thimu namba yakwa ni 07 02 21 9937 chokera ringi 0702 21 9937 iyo niyo namba yakwa taguo mwiroreri wa kigwa ithuĩ twetha mũndũ gwĩtwo Obedi ithuĩ nĩtwendete thayũ mũno na nĩkĩo twamwĩta gũkũ kuona nĩ ararĩra kũ mwena online na nĩ mũndũ tũĩ wega twanamanyitĩrĩra twanamateithia na maũndũ macio mothe akĩaria haha ti mũrũgamo wa Castro Media kana mũhĩa wa Maingĩ Media nĩ mũndũ gwĩtwo mũndũ gwĩtwo Obed twamwĩta nĩgetha aitũrũre atwĩre nĩkĩ arahĩtũkĩra at least angĩhota kwaranĩria na andũ erĩ atatũ nĩakweheria ũhoro ũcio wa ũhoro atĩ kaba gũkua kana kĩ na nĩkĩo gĩatũma tũmwĩte gũkũ mũthenya wa mũthĩ githĩ tugo mũndũ gwĩtwo mũhĩa tũkĩrĩkĩrĩria mũhĩa tũkĩrĩkĩrĩria gũtirĩ rũgano ũtakona mĩena ĩrĩ nĩ mwona nĩtwageria gwetha Triza tũtinamũnyita kwa ihinda rĩrĩ no tũgũthiĩ na mbere kũmwetha na tũngĩmũnyitũkia nĩgetha tũmũrehe haha nake tũkorwo tũkĩigua her side of the story tondu a story without two sides
is not genuine uguo ni wega muno tuziza haria hothe urerorera nitwagire gwethana namba yaku ya thimu tutina kunyita itikire utukinyira na namba citu tuigue mwena waku wa rugano ninjite kumuhewa maingi natumana media nyingi muno haha na okurorera rugano ruru itikire guthi na mbere gu subscribe ku like gu share no gatu appreciate gaturuta wira we mwega tuhe maoni maku mwena wa comment section gucia tukuhingira hau muthenya wa umuthi na niĩ ngĩtwa Timo Castro nginya ihinda rĩu rĩngĩ Ngai amũrathime mũno tunawapenda sana. We love you.